Good. Thank you. Ogethi nambere na kwirorera inoro rucine mwiroreri ni tukwendete muno. Thank you gutwandikira message cia guturunga gututara ona gutwira haria tureka wega ni tucikuaga ciothe na urito uria wagereire. Tafarire no anjagereria thinacara cia rucine nginya tha ida tucia rucine mamwe mama ndu maria twikaga ni gukurehera mohoro maria maharagiririo ni andikito a mohoro tukamuramura magatheti tugacoka tukarehe ageni kuringana na maria mari kuona mafati gukorwo makiaririo. Agenia ya ture haga ni idio tumetaga na jire ya kumahure ya thimu na mudu agage tekira guka na agage shira na agake ulio shiulia. Tio domo hudo mudu gukira rochine tiko duwara alihuo na akerehe ginya guko studio nigeza olio shiulia igu teithia we mwiroreli. Todo he mudu morora gia kana agenia ya ture haga uko studio ni kuri hature haga asha. Toti mare haga guko agwe kweru tira kunene muno, kweru tira kwa uwe tekira guke rucine mundu agoka guko studio na moka guko ni ciuria macemanagia nacio jeroga gere jini akro amukira mweshimi wa Charles Mwangi ni we chairman wa kiugano ke MCS kuma gitaruge ke Mount Kenya ugo ni mundu kire na gituru agiake ni wa guthurwo ni andu a ward yetago Icagaki ire kuria maragwa county ne ya Muranga, gucokeria ngatho muno mweshimi wana karibu sana gaitheka. Ndagaitheka bona Kamau. Niguo. Na otuma otoretwa kwa tukelima ita maige undu wa mbere ni kwamba kunyihia kuri ngai. Kunyihia kuri andu. Niguo. Kunyihia kuri stage ni ino. Na kumenya ati daikeno gutina kihokea moyo. Kama ni kirathimo andu aingite murata wakwa uria turarikire gutika muthenya wa iyo. Muthenya wa Friday wa Saturday. Uima PMG. Tulete na ketukiaria na kaderari na hinya muno tondira ndira naguo na hanini riu nikio yo tukiga ni wega muno hinderia mundu akoe moyo okira gacokeria ngai wake ngatho na tuko tukiri karathini ni tunyihite kuri ngai akore gwitisha ngima gutima na thina kwina thamu muingi muno no ithwe maita maingi riu ndaike no gwithwe na ikeno twinakio alea ngima kino horo wa firirida ya ikeno siyo na mohiki na hithi tuwa ina firirida ya siyo na sito kuhitoka aya mahitokete yate ya mahitokete ya kamuno kule gito hiyo kigara niyo ya KCP KCP aya tuwa hiyo siya kigara niyo na uyumwe wa MCS ya thomu ujariyo gula congratulations ni Dr. Kevicho by the way ni muna tawa kwa muna ndi muda ya temuna todo Kevicho li ni agere tiyo kutuma adu igima tuyo motivated naguwa na ka inspire adu igima no he is a lawyer by profession ni dagitali mune ne na financial advisor na yonene kesho na daike no kuna financial advisor na maudumu yake mungu kinyo horo risk management akona maudumu yake kito tayi ya kito tayi ya tayi na folio itoa kenyi geda kugua tatali kule gwitu Icagaki hende no tuwa dia yule standi yego yuko ndate kita difanti ni dora gidiyo kwa kusela sisi ya dukuru na hende onda diroka na arata akwa gemu no amone lecture tu kona lagi na head teachers na tuwa dia tayi na audio da Icagaki tu idio tu kora primary school the utie dukuru tutaigirie ku na ali mun head teachers to githu karagiria ciana na of other things to come manage metric sets na kumane ilio cia kure then to explore to githu kundu gita ko geda it's another words na ku the same thing to get no go twa higirie to kimau to githu kabiti mhm kimau to githu kama oha na ndela ukwira utale wathi ukakora ciana cireka kaundu kega nitakuria kwa kwa Icagaki kiajiroine kwa kurasi mwana ule togo leche anakona na kijama gana manara na 392 no kituwa kurora siyana ile siyana 350 kuthi yeginya 399 ni siyana ikumina keda siyana? Ikumina keda ikumina keda kwa kura ile siyana 300 kuthi 349 isiyo ni siyana 27 kwa kura igi 23 siyana maximum 250 gija 299 kwa kama tahumuodha siyana siroka atri anavali jia 66-67 wadhi kule kuge Icagaki na kukwe na siyana 23 wadhi kodo kwa wetuwa ilude 27 wadhi kodo wetuwa ikumara 19 mungu mwine 12 githuwa ikumina keda mungu ine niyo tutali kiti kuona ukona tia na ili situ kita edukuro siki kita wega mundo then neighbor ewe getuwa diya kukana ilio na tukamane geometrical set na kukule maragwa mwana wabela na 4-6 wadhi kura siya na ili siku kukusio ili siku kiti wega kwa na 16 6 no mwe mwe ndio sura na 46 alema kijiti magana matatu ginya 350 ginya 399 ya tada tu 300 ginya 349 ikumina tada tu na wadhi alema kijiti 250 ginya 299 makoro marisiana 17 wadhi kodo kuna siana inya
iria cirari na kinyete 300 to 399 na ugakora 17 siena nisi siena 300 349 na siingi 14 sigakorwo na siena 250 to 299 inani kisdeda ukwira thina wakore Murang'a guti thukuru igwite daikeno max yothe average yothe kuma 250 guthina rwo uri na iguru na aigene private kana ne public todo dona mushiari kana mudo mu investor wa private yakinegana ati thirikari ni ta irendereire ciana cia thukuru cia cia public na ciana ya dadi no thukuru mudadi ya private ya kolege komora ciana cingi cio dadi horo acio ni ciana cia public na mushiari ucio kana ucio ragweta ati thirikari ni rahinyiri handu gatuika ati ni renda guthie mwena wa public tugo kurari jueni ati alimu athirikari ni macokire thukuru ria gwatukire thukuru icoko no alimu a private matiacokire thukuru maita maingi to kwa biacara magaria kura kanisa ni gucoka ni kiwana cikana ti gucoka riu ciana cia public school ciakorirwo na alimu hithirwo outu maica ini mao mothe ningä kaå ndå kamwe ingä enda gå kwä raga thäinä wa ciana ciatwä ra maita maingä gä thomo gä korwo kä ndairutete no korwo rä ngä nginya ona arimu a makorwo magä thomithia gä thomo harä a kä rä gä korwo gä kiuma no ndagä no gå ti handå mahotaga gå thomithia gä rio kä rä a gä kaima kå kä rio kä rä kirwo å ndå åmwe na ciana iria cia public maita maingä cikorwo cikä thoma mabuku maingä koguo mara na advantage ya gå korwo ciana iria gå kä ra ciana iria cia private tondå ta rä mwe nä ndä kanaga rä mwe twä kå rä a jaikot rä mwe ciana ciekä te ndienda kå gweta he kå ndå thukuru ä mwe secondary ciana ciothe cianyitete ä no athiä kå rä a na hä ndä ä yo må ndå ci etä two university athiä agä ke å horo wa structure engineering kana agä ke å horo wa civil engineering no rä hä ndä ä to athiä agä ke nyamå ä yo kana athiä agä ke that unit å hoa muna nginya na gathabu ga 2x plus 2x minus y ndangä hota maita maingä kå rä hä ndä andå marathiaga gwä ka kä rio kä rä a kä kä roka direct na å korwo no å rore nginya hä ndä gå gä kwo kä gerio kä gä a krazete kå rä ona ngathäti yandä kä te å horo wa kä gerio kä mwe kanyamå kamwe ka passage kamwe ka gä thå ngå kaä two dire ibuku-inä na kå rä andå magå rä te ibuku rä u no make må no må ndå tahotete gå kram rä no agå ire koguo nä guo ngå ra gå kwä ra important thing ndagä ka no thä inä wa ciana nä tuge nä gä thomo then tume kå tå thigä thiä kå ndå ta kå rä a gå gwä two maragwa rä nje kå rä a gå gwä two kambiti kambiti nakuo tå rarä na thukuru cirutä te wä ra mwega kwä na thukuru ta wa må cagara kwä na thukuru ta wa thiani kä o thara kaharatä ka wa manda na kwa manda matiä makinya nyamå gä tagwo average yao matiä makorwo na mini yaku ma 250 na ndagä ka no guo nä makä rä tie 250 and above twarä na kå tå kä arä ria kwä na ingä cigä twandorome kwä na sabasaba kwä maganjo kwä ä gä tagwo iganjo kwä na thukuru nyingä må no cirutä te wä ra mwega må no ta cirutä te mawä ra mega må no cigeka nginya no kaigua nginya renda gå tuä ka cå cä tende rä u kä rä a kä na bata må no näguo tå rä gwenda gå kwä ra mbona kamwe gä thiä tå renda kwarä rä ria tå gä thiå ka thukuru icio twä na head teachers andå arä twarä nao nä twathia tå kabanga tå kamera mwana wothe å gakw agä kinyia max cia gwä two at least thukuru ä rä a getwo nä tå kä erutä ra må rä ta atongoria tå rä a atongoria na arimå na kå twara mwana å cio thukuru ä rä a etä two tå rä akorwo mwana etä two alliance high school mwana å cio tå tikaga må twara ndä secondary school hau tondå må ciari ndekä ndå nä niä na he ticha arimå ciothe coke tå nyite arata akwa to cio rä kä bico no nginya ndä mwarärie tume hau kå rä a gwakwa maraga nä kå ndå kwega må no thä inä wa wodi yakwa icagaki nä tuä kä te an industry hub andå othe mena industry kå u othe gå tiä må ndå tå raria nake tå gä ria å rä a tå gå sponsa ciana icio then kå rä na basarä nyingä må no ciä kuo kwä na basarä ya kenya kcb kwä na basarä ä ngä ya hope children kwä na ä ngä nayo twä nayo hena basarä kadha ciä kuo then kå rä a county o thä inä inä wa ward ciana tå raga ciana 25 25 koguo thä inä wa ciana ici ciothe tå ragwe tå horo wa thukuru ciana akorwo nä wodi angä enda tå kwoya ciana 25 icio ciko nä ciana 25 icio cira nä basarä ndaire gå thoma kuma form 1 up to form 4 nä county government kå ringana na performance yao kana kå ringana na mathä na ma kå rä a mwana imete kå ringana na performance na mathä na tondå no å korwo rä ngä må ndå rä ngä nä aperform wega na rä ngä aciari ake mena å hoti no å korwo mwana nä aperform wega na aciari ake matiä na hoti tondå nä tania ndä rakwä ria wega kamau nä ngä thiä gå thomagakwa na gå thomagakwa nä njokeria ngai gatho må thea wakwa nä må gå ndendirie
Kuma odi sigodomithio ni county odo confirmed that is confirmed okay governor area eh ni to ali kanire na kanire to koto igitha ni tamu sigodomithio kuma form 1 up to form 4 na hido to agweto horo asiana 25 tralia to keri horo akone wa de Icagaki hena siana 25 already hena geda siana 25 hena kabit siana 25 hena kama oha to 25 what is your Moranga kwe what is gana hii because you datafy what did datafy ko tolari an average ya 1000 students you cause 25 times 25 it's 75 on average ya siana giri emwe na siko cause kirehero ni county kuma form 1 or the form 4 mwanora hitukire na mwanawe umeta hado akena madhina madhina asine emwe tume hau ndakura kwako kwina kwina industry eh isen twa to heli 125 already token igijite idasene jo ne konyita tena ithano ithano ngoria kumika rinjime tele gutu kunyita tena ithano kuma hau asio ne alimu no gya tonyita na to thomithi tena icio no ngure ka ruka mukega mun direct na adwa ba kula gwito marago adwa ba eh ba association ya marago na ne ngi ko anyu eh na adwa sia ba ona association iyo nda merina to igwithania ne me kunjora tena igire mwana tugete uti mwana ono mwe ugakwetetwo ina high school atuike beguthi thukuru iyo tatuire atiriri todo e umware andu athomu fata wa guthoma ni uriko reke nyabe gore bona kama uni kwanda ikano ikirete hau go tiga ni githomu ndungire hau githomu ni kiwe tumite ikare hau na githomu mundu thomete destination iragia gukira mundu utathomete one thing kinya management ya mudu thometa iko different na mudu tare wathie thuku uri ngienda gukwira ni ati githomo kina value na kreke ngituma we munye uthi ikare na mugathe kana mugathe uhuru muge wa kinyata ni githomo githomo ni kirehaga ni kirehaga ni gicokagia ni gicokagia ni kakeri ya githomithia na musieri ndakana kirehado kona na reke ngwira kama musieri utikiru kingiru ndaike no gikugaira tige githomo ndu ya githomo na githomo gihindira igikwira ni ko kina value ugithio urore nginya niwe ure mari andika nginya saloon uthi nginya urore nginya ndore mari make kuruta wira mechanic uthi urore nginya ndore mari ko makiruta mwira mothe nginya na kwihindi kuri nginya nginya na muro githi kuhura bathi mwena ikanga igo nirero tuenda ndore mari na form 4 certificate na me ko message githomo kina value na githomo nikyo gitumite nginya ndaikeno gubururi uyitone ukigera maundu mari mathiete na mbere kuma hiri ajumu kinyata thigire tukenda gukuria bururi uno ngiye tugiye na githomo na kuheria ukia no ngiye tukoto tukinyita githomo umu tutige na githomo kama u nokona dawe ne rathe sano ndaikeno jajo kiendo magrade eso umu tutige na githomo ndaikeno uturaria nawe bibitari tutigire na madagitari kuko ndenda gukwira githomo kina value na nikirihaga na nigikuriha na muciarire ke nguire we munye uri na hora mwana waku urathoma ako ya advantage yo gitake dai keno ni ya thirikari ati githomo kia primary ni free githomo kia secondary ni free na university wali kia kuingira he na bia cira neno cia help na nginya na ige polytechnic ni kora neno horo wa bia cia help tatuire atire mwashimwa ha hera go githomo ni free ire ni free ni free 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 ate ni free Idhomo iko ke free tuition iko free no ne hakota lwe ke ndogo ge goda kora ri dino adri kali wa idhomo ne free ina bi ge ko kreha umudu primary ri beza yale gi mudo musi ri tagi ri ka mudo ge ti ri giri ri gi no ko ri gi uti na bi ge ti sia mwako mwako ne adri kali raka kuma hau a korone horo wa mafuku ne adri kali raka mafuku mau
kire oyo kwa kifatali yuko ina kyo niko rege na kalamu na kwe ndu kugyo kalege ginya ku provide ogi nyakalamu ginya na mafuku makao make provide okole rege na idukuru so hidatra weta gido mune free kire kire tu haga ne hale watu kandi guthi secondary tondu hido ndu githomo ni gukire rotation fee no be sia boarding ni musi ali okuruta tonyitana be sia uniform ni musi ali okuruta ligwe kule thine wa thukuru wa secondary kule ne guthi ali gima kagura ihoro igeri makinsita wangale medio still wewe museli no gwekate okuruta okuruta kugo ni hokire githomo kire ko gikiritu hira gatagate ni kariku no mama ihoro wa tuition fee iko e free ne dikaje ko kire ha na guthi handu hokagira mundu gatagate tatuira tiriri hari na kuhetoka kigalio kugwa kigalio kuhetoka muturire na gutoria muturire he andu cirokanira tondu mirokanira yanitana taru he mwana ungigwa ona ta kinya muisho roda na kinya maxi cio mure hi mugo kwa mukira nigetha muthomithie ciana cio 25 award kwa nyumuranga tature akona wanyitora de undu wa mbere ni makose ko sinyitanite atikuga te to daikeno ure ni athi secondary kani to high school uyo nake uta kukinyitia maxi ya kuthi high school kwina kuthomo kwina ithomo nyingi kwina polytechnics na still mwana uyo tali daike no go mwana ole gona kunyitia ringi ina maxi tuge magana meri no athi gina secondary nake no guthi kwina day secondary school koko umenye undirikari ya bururi wa Kenya ni ugite gutie mwana utagathi thukuru ono ro nyitete maxi gana rimwe no guthi secondary na fasti guthi shukuru no guthi secondary na no one athi te usio ina maxi gana rimwe na tukaranyita e bino fonfon kigelio ne no thiri giwe ka kigelio ko gikuhigisa no thiwe ka kigelio ringi guko kwina maundu mangi mathi na mbere matali mega bino ino toro talu he kana ka mudonire ka la performire no gaithi ka kigelio ga thia we ka kigelio in hoina ga thigo sakaya nyina oi mae hani ta nda na kuira ga thigo sakaya nyina ne gakwite nyina ne akwite hede yo kugo ndenda gukwira no kugena factor imusige kana no kugena itumi imusige to mwana ai kwa ki perform wega gatagati no hede gwe kugeria tero icio ciana cia gwakwa ne kyo ndenda gukwira thina wa thukuru icio the thukuru icio cio the guti thukuru uti mwana kwa inu kaka kuri aranji arrangement ya dali nayo yale ya kugate mwana ucio kuma kiroko ine aranywa sai thukuru mwana ucio itha rä rä a gä tuä kania kuma no menya ciana cikorwo ciina må tino må nene må no no athiä gå ituä kania kåinå karainå kanyitä rwo na kå u njä ra-inä rä u nä twabangaga ciana icio akorwo nä kå ci hamwe akorwo nä ciaingä ra kä roko me hamwe me hamwe cai mekå nyua kå u ranji kå rä o kå u marima kuma kä inå ka nä we waprovidire ranji nä ndaprovidire kå providira rä cukuru ciothe thukuru na ndärenda tiwodi ngima tiwodi ĩmwe nä gå thiå rå ka no menye mwana ndatanagä ra ciringi magana merä ma ikå mi umenye nä gå korwo niä na arata nä arata nginya ona niä arata nä tå korwo tå nyitane na arata ngä kora arata ngamera riwa må rata wakwa kå hana onanona ngathiä ngona mbia ciakwa na nä ciakä ra ona ngathiä bengi-inä ngagä ga tondå mbia nä ciaga nä ciana ciakwa ngakua rå ni ngona mwana å yå ndå kä rä a gä ratå ma nguä ra gä themba kä u mwana kamau niä mwenye yo ngä ka kä rä rio gä akwa nä ndirikanaga mami nä å ndå wa mathä na marä a marä kå rä matå ra-inä rä mwe mami nä akinyä re gatai marogatha na riå na nä amroa rä nä akinya thathita na mwana hä nä å reka kä rio nä kwenda renda kå inå ka na tå gå tiä kä ndå kä må ci å cio rä nyå mba ĩkahingå nä rä mwe ndainå ka ngä thiä kå rä a ranji atä nä gå thiä ngä ke kä gerio ngä kora gå tirä må ndå å rä a må ndå athiaga kå rora kana nä egå kä rora mami wao na kå må gå nda ngä thiä na kå ngä gä ria gwä tanaria må ndå rona nokorwo akä må nyaka ndå nä rä iembe iembe nä å ndarä re ranji ngä coka gå thiä gwä ka kä gerio rä u nyona kå ngä rora maica marä a tå gereire nä maritå nä kä o igo ndanda gå kwä ra atä mwana å cio korwo no kå hoteke kå rä a ndagereire korwo no hote kuma ndä må tware na njä ra ä ngä no korwo ngenete må no itå ra rä a gwakwa icagaki na kå ndå gä tagwo maica ma thä nä kuo gå tå rä te kå rugä two må ngarä kå rä a maragwa bangä ä tå rä te yendetio na kå na interest ä rä a ndangä ona ngä rå gamagä tä kä mc interest yakwa yarä ya å rä a ingä hota gå cenjia itå ra rä u ndä rä rute å kombo-inä wa canga ndä rute å kombo-inä wa bangi na rä tå tuä ke ahab ya educationist nä å guo nä guo ndå rä te ngeretie na korwo no kå hoteke nä ngeretie na ndenda gå kwä ra he mwarimå ũmwe the former teacher warä wa kenjurå-inä etagwo Mr. Konyo that guy ndathiragä ndarä kia kå mone idea rä nayo akä njä ra ndå kå tirwo kä maka akä amba akä organize na arimå othe
utimuli mutarute sigi mirongo itano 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 ciana iria ingĩ cigĩcoka cikĩrwo no cikĩruta mũra ciringi ithano ithano nĩguo twagĩrĩire gũtiĩ mwana ũrĩa inũkaga thĩinĩ wa thukuru so ndĩrenda gũkwĩra mwana Kamau kũnyita ciana iria na gũgeria gũkũhota gũgĩhota gũciteithia nĩ gũkorwo kũrĩ wega mũno he thukuru ĩmwe ndathire ĩtagwo kĩo ĩ kũrĩa kambiti ndathiĩ kuo ndakorire aciari nĩ metĩtwo kwarĩ na mũcemanio wa aciari no rĩrĩa ndaingĩrire kũhe ticha nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ ndikwenda nĩ woka na nĩ weka wega no ndikwenda warĩrie andũ gũkũ tondũ no gũkorwo kwaria siasa ndĩrenda twarie siasa ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda ũhoro wa siasa ndinabata na mwana ũrĩkũ interest yakwa yarĩ ya mwana rĩu koguo nĩguo ngwenda kwĩra kĩrĩa gĩkoo kĩna bata nĩ ũrĩa ũngĩhota gũtransfer mwana ũrĩa ũmũrute narĩ ũkombo-inĩ onarĩ athiĩ aingĩre kĩrathi reke mwana ũcio ndagĩka ya mũico akaririkanaga atĩrĩrĩ ndathire thukuru nĩ wĩra ndagire na hĩndĩ ĩrĩa kuga nĩ wĩra wagire one day one time kona ũrĩ kahĩndĩ ndakwĩra ũhoro wa mwarimũ no timu ndakwĩra ũhoro wa mũrata wakwa wakoretwo warĩkia thukuru university akĩaga wĩra na akĩaga wĩra na ndagĩka ya mũico acokire we mwenyewe agĩthiĩ akĩona kawĩra ka ũthigari ona athirũkaga na bunda kũrĩa Mwea agĩtaha maĩ na rĩmwe twendeitini nĩ anyitirwo rĩ maita merĩ nĩ borithi rĩmwe nginya ngahũragĩrwo thimũ ngerwo Icagaki mũrata waku nĩ anyitĩtwo rĩmwe ngĩthiĩ nginya kuo ngĩhũrathi ngĩũria ũcs nĩ kĩ mũndũ ĩkĩte ngĩrwo mũndũ ũyũ aranyitirwo mũthenya wa hwaĩ na kĩrĩa kĩratũmire anyitwo nĩ bunda yake funda adonke iragerete mwena wrong side na irakuĩte mĩtũngi koguo nĩ ngĩrakwo cirĩ accident na ĩkĩo thĩinĩ nĩ twakĩrutire kandambura ngĩtonda twarĩirwo ngiri ithano na akiuma can I tell you something within a period ya mwaka ũmwe acokire agĩcoka kũrĩa AOCS arĩa mamũhũraga na kũmũhũra njehu athiĩ nĩ acokire agĩthiĩ ũrĩa mũndũ athiĩ akũria ũhoro wa ũthigo aingĩra kũrĩa athiĩ kũrĩa kĩganjo kuma kũu okire promotetwo na agĩtuo inspector na agĩtũmwo kũndũ kũrĩkũ o arĩa mamũhũraga nginya arĩa mamũhũraga na nyahu makĩmwĩtagia mbia nĩ watuĩkire mũnene wao ũkwenda gũkwĩra gĩthomo nĩ kĩrĩa na ũndũ wothe nĩ njiguo kĩgweta ĩtagwo kũhererũthu Kohererũ aigaga ũndũ na ihinda rĩaguo koguo ihinda rĩa mũndũ ũcio rĩakinya no nginya rĩkorwo agĩteithĩka no nĩ hendaga ũkorwo wĩharĩirie you have to be prepared atĩ ihinda rĩu rĩgĩũka nĩ wĩharĩirie nĩguo rĩu rĩ ciana ici cia gwaku Icagaki rĩ ona wondi icio ingĩ wagweta kwanyu Mũrang'a rĩ rĩu nĩ mwamĩkire cua atĩ o mwana nĩ arĩaga kũnyua cai ũcio wagweta kũrĩa yani hĩndĩ ya kĩgeranio ĩ nĩ wamakia atĩ wondi ng'ima moko ya ciana iria Aiyai. Na kwĩ mũndũ ũteaga ciana igĩrĩ ciake aciarĩte ithatũ inya aciarĩte akaremwo no inyuĩ mũrahe ciana mũtaciarĩte itarĩ cianyu nĩtwanjĩrĩria kama ndĩrenda gũkwĩra kau nĩ kaũndũ gathiĩte na mbere mũno in fact ona hĩndĩ ĩyo ndageria tarĩu ndaikaĩna ũguo next time tondũ ndeciria ũrĩa ngai nĩ kũringĩra kĩama tarĩu ndaria na gavana na tũraragia nake mũthenya wa hwaĩ na ndamwĩra gavana next time ndĩrenda akorwo nĩ iria rĩrĩa ndathondeka gũkũrĩa Mũrang'a tũkonaga kĩganda kĩa iria hĩndĩ ĩyo kũrathio ciana cigeka igerio kana ona iria cigũkorwo cigĩka igerio next time iria rĩrĩa ũhoro wa kũnyua cai kũrĩa iria rĩgakorwo rĩkĩndonĩtwo nĩ ngavana rĩgatuĩka nĩ kũndonĩtwo rĩrĩa ndonĩtwo thĩinĩ wa mathukuru mau hatiĩ bata wa mwana ũcio atuĩke nĩ kũnyĩrĩrĩka nĩ kũrĩ kĩganda kĩa iria kĩa kaũntĩ ya Mũrang'a na kĩ maragwa gwakwa gĩ gwakwa Icagaki Mũrang'a ĩtagwo Mũrang'a kĩ Mũrang'a kũpatĩte kĩrĩmarĩ kwĩna kĩganda gĩkũ na gĩkũ gwakwa gĩ Icagaki gĩtwaraga iria kũ ikakendarĩ ona supermarket nĩkuo ina supermarket nonokorwo nĩ control mũthenya ũngĩ tũkĩria nĩ ngũkũrehere karia aya kume hau no aigwo kwĩna kĩganda kĩu kwĩna kĩganda gĩa gũthondeka irio cia ng'ombe o gĩa kaũntĩ kĩu nĩ kĩa mũndũ individual no nĩ kĩrathondekwo nginya gĩa kaũntĩ ũkũu kuma hau kwĩna nyamũ ici cia gũthondeka makandamia kwĩna iganda ta ithatũ kwĩna kĩganda kĩmwe gĩ harĩa ha seventh day na he kĩngĩ kĩ handũ hetagwo midway hau opposite hau ici ciothe nĩ cia kũthondeka ũhoro wa kĩrĩa wa makandamia nĩguo kuma hau hena iganda ingĩ yes si hau adjacent kwĩna andũ angĩ mokĩte kũu ona he mũndũ ũmwe ndĩramenya wega nĩ tũrĩkorwo tũkĩaria nake amwe aya marenda gũtuĩka CJ ona ake ũkĩte gwakwa koguo nani rĩrĩa kũingĩra gwakwa nĩ ndĩrĩkorwo ndĩ MCA wake one of the CGA arĩa na ndĩra hope nĩwe kũkorwo agĩtuĩka CJ wa Kenya wa bũrũri wa Kenya ekwe gwakwa Icagaki na nĩ ngũkorwo ndĩ MCA wake ihinda rĩrĩ yes koguo nĩ gũkwenda gũkwĩra ngwĩre wona Kamau thĩinĩ-inĩ wa ũtũũro ndũkanenyihie na ndũkenanyarare na nĩkĩo nĩguo tũkĩgweta tarĩu akorwo nĩ bũrũri witũ wa Kenya tiga nĩ andũ makĩenda kũrehe maũndũ matagĩrĩire na gũtuĩka tũkĩregwo twathiĩ kwarĩ na ũgĩtũringithia siasa
bũrũri witũ wa Kenya ũkwenda andũ mareciria ũrĩa mangĩhota gũtwarithia na mbere development no ndũgakinya handũ ũtuĩke atĩ we mwenyewe nĩ kũmomora ũramomora kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na gwaku na kĩo ndaigua tarĩ mũkeri nĩguo igũta mũkeri rangi haha ũguo mũkeri ũhoro wa state machinery ndikwenda kũgweta mũno no no njuge bũrũri ũyũ witũ harĩ ũrĩ president Uhuru Muigai wa Kenyatta na ndũkaheenio nĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtuĩka president ona ndũngĩenda gũtuĩka mũciari ũnyariire ciana ciaku President Uhuru Muigai wa Kenyatta interest ya eno nene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ kũrora ũrĩa tũngĩtuĩka stable ũmenye gĩthomo kĩaharaganirio kuma o hĩndĩ ya wathani ũteru he mũndũ ona ũtangĩa gũtiganĩte na mũndũ ũcio nĩ anyaririre thĩinĩ wa Mount Kenya na riti nene mũno hĩndĩ ĩyo nĩguo kwanjĩrĩirio nginya gĩthomo kĩgĩetagwo quota system na quota system nĩ kamwe gwakwa umĩte haha Kiambu akorwo umĩte harĩa Nyandarũ akorwo umĩte harĩa Mũrang'a ona ũngĩthiĩ ũtuĩke nĩ weka kĩgerio gĩaku ũtuĩke kũnyitaga maxi 300 we yaku no ĩkorwo nĩgũtarwo na maxi cia mũthemba ũcio akorwo nĩ mũndũ umĩte mwena ũrĩa wa eastern rĩngĩ akĩnyita maxi 200 we nĩ ũkorwo na tondũ atongoretie na ĩmwe atongoretie mwena ũrĩa no ona ũngĩkorwo na 300 na gũgũtongoretie na mũndũ mwena 400 we wĩna ci rĩu gĩthomo gĩgakorwo gĩthiĩ gĩgathiĩ akĩhara gĩthũkanĩtio na hau nĩho funda yakĩhanyũkire gũkĩra mbarathi noguo nĩguo gwathire thengio mũracira ngoro yakwa na ya mwĩroreri cigakena twambe tũikĩrie tũgũcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa ũteti na gĩthomo nĩ wahutia mũno nĩ kũhe ciana irio cigĩka kĩgeranio na geometry nĩguo ĩtagwo nĩĩtagwo geometrical set geometrical set nĩ wamaheire na nginya to ũguo ndarenda gũkwĩra nginya na mathĩna maingĩ mũno ndarĩ namo kamau tiga nĩ kũrĩa andũ makoragwo makĩrigwo rĩmwe mwana ũyũ ũkorwo nĩ wagĩrĩirwo kũmenya hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na mathĩna mau mothe ma COVID-19 andũ aingĩ nginya na sanitizer gũtirarĩ mĩkawa nĩ yahingirwo arĩa mathiaga thoko nĩ kwahingirwo rĩu kwoguo mũciari ũcio ndee kĩndũ enakĩo kũrĩa riũa nĩ rĩarire mũgũnda gũtirĩ kĩndũ kĩrakorwo kũrĩa mũgũnda-inĩ na mwana ũcio ũgũcemania nake barabara agĩthiĩ kũgĩra kũguo nĩ kũgeria kũnyita mwana ũrĩa ũkamenya mwana ũyũ rĩ tondũ nĩ tũragweta nĩo tũrenda makorwo mepira citũ cia rũciũ rĩ na nĩo thuna citũ rĩ na tũrenda makorwo marĩa ndwoge rĩ tũkũmeka atĩa na atĩ we mwenyewe ũgĩthoma ũgĩka kĩgeranio ndarĩire yembe na wainũkire ũgĩkora maitũ ndarĩ kuo ũgĩthiĩ mũgũnda ũgĩtua yembe yembe nĩo ndarĩire ngĩcoka gũthiĩ gwĩka kĩgeranio na gũtiagĩrio hĩtũke kayembe tu yembe nĩkĩo ndarenda gũkwĩra mathĩna maingĩ mũno kamwe ndakwĩra wega niĩ harĩa nginyĩte ndingĩenda kuona mũciari nake agĩthiĩ kũnyita nĩ nyonete aciari aingĩ makĩnyita nginya tũgombe twao nginya karĩa gagũkama ũkona mũndũ ũcio nĩkokagombe karĩa kamaku mũciĩ ũkona mũndũ ũcio ndĩ kĩndũ kĩngĩenda kĩo arenda gũthomithia mwana ũrĩa ciana nyingĩ cikaigana na mami tiga gũtigĩrwo ndwara thukuru tiga kũndwara thukuru reke thiĩ ngarute wĩra wa boda boda reke thiĩ ndwe kana nĩguo nĩ kana gachansi ga gũtwarithia boda boda arĩa angĩ ũkona nĩo mathiĩ kũingĩra njohi-inĩ tarĩ niĩ nĩ njemanagia na andũ angĩ amwe tũrona korwo nao thukuru nĩ moririe amwe ũgakora mũndũ mũracemania nake kamau na tũrĩ gretable mũndũ ũcio mũgĩka kĩgerio mũndũ ũcio nĩ ũramenya wega nĩ anyitire at least a B plus mũndũ ũcio nĩ anyitire a C plus mũndũ ũcio nĩ ahĩtũkĩte nginya primary mwarĩ nake na agĩka kĩgerio wega mũno no rĩu mũndũ ũcio aciari ake onao nĩ magĩrĩ handũ mangĩamũtwarire rĩu ũkoraga mũndũ ũcio agĩthiũrũka kĩrabu-inĩ agĩkũra njeria tu onakorwo na ciringi 50 njeria onakorwo nĩ ngũrĩra gacai ũkona mũndũ ũcio ningĩ nĩ athiũrũkire nĩ anyonjoi ciake gũtiahota kuma kona nginya kona arathiĩ akĩaragia gĩthũngũ gĩtheri na ti kwenda nĩ mathĩna nĩ mathĩna mũciari ũcio nĩ ageretie ũrĩa angĩhotire gũteithia mwana ũcio no ndĩ ũndũ angĩhotire gwĩka katũhũmũke mheshimiwa Charles Mwangi MC wa Icagaki na tũreherwo gatubia tondũ niĩ na mheshimiwa tũrĩa gatubia tũkunde ikai tita gũkũ kuma gũkũ good thank you ogethi na mbere na kwĩrorera Inoro TV nĩ gũtiriha tũratiriha tabarĩra ithaa rĩrĩ nĩgetha njoroga gĩthĩnji maingĩra na mũtaarani ũgĩtũmwo nĩ kakari ũkitwĩ rĩera-inĩ mheshimiwa karibu sana back on air nĩgetha tũcire na tũrore maũndũ o tũgĩtirihaga na nĩ ũrendwo mũno nĩ andũ tondũ wa kwaria wĩkindĩrĩte mheshimiwa Nyeki Wanangora njĩre kũrĩa rĩ Kivu Naivasha nĩ mwahana na kwaria mwĩkindĩrĩte
maudoine na nimugisanitizaga moikaranga eh ikaranga muheshire ugasanitize tikwega uko ni ko morimo yo gweire adoi yo je ha guhora murito Ken wa muthithi ajira gugeithie muno na ati ugwo uraria niguo priority ciaku cikocie githomo niwe kagirira githomo muno kuri Icagaki niguo kuri na undu wa mbere tari ndaikeno gutwari nawe bona kamau yes kule wako Icagaki ndaikeno gusiana icio gikwira ni cigothie secondary siana icio sio the gutimo na tayo kona ithanduku ni thio tugako tukigura nginya ithanduku mugure ciana box iyo box yo no nginya utimo na tayo kokino either dukule go dise kodres ku na tari mudenya wa Saturday tari makule madiko ine ndo kire go ko kam koje na gyuka gikora andu aya mathoreka mathanduku na de kamu isori ni de trali yo hora mathanduku ke de de kumenya ni ati ciana ni ciana tu ko tugitwi nacio no mathanduku 25 go kuigwa gikura ciana ya go kurita 25 ya bere modi go kongigura 25 mamu maragura ni gavana Odi, odi ni agora tumada ko 25 ni ko da ko ra dinwa kule county ati odi ni ko na madaru ko 25 makuma ko county government then kuma hau then ni na ni jebe akono dukuru dukuru da to ko de na madaru ko matano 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 joke jebe arata ako meda ni matano matano uti mwana tera ko na na ida duko ni ko ko ra tari ko kuna ni mota no ita go wing to fly Bũrũri mwene kabuni kana ndora makoma nyitanete na arata sio ne rata kon tudia to ikala to kale wings to fly ne ikwete na remo dio na forma chemani wa ikwete tudia to ikala to kale na kisi goigira ito Peter Munga Munga to tierele ne nake ne mona ta ko mono eh an tudia remo to ga ikala to katere tanga kuma hau he na muduri to sio da gweta mwene carbon se na carbon nyingi si hau gatagatini sio no to ikala to ko to keri to ko to giteithania na interest ya demo ra gine jera na tremo dia ga kora munga ga muria munga niki interest okita kwa kolini wako ni mujibu wake aiya I'm the boss ni ngora gra kajira yes kwa tika gema ko ni mire oh ruwe ko eh wa ko Icagaki eh aiya eh wa ndi ko dakora kina sije aloka ko Icagaki eh ni ko na ko ndi ya tuka ikana de tuka ala Icagaki ne demi yakete muno nani no na ndo cio the gure heire Icagaki umi yakete muno to do daika mu isoro eh kire gitumite ngene muno ri Icagaki ona tigane we na ndo angathiti ri aya gitukio te media yo theri Icagaki de gra tre kuma ko bino ajo kama urte te ramune na mun kumiruta ko bino ajo kumiruta horo amngari ni na ke mu ade huru amuge wa kinya te mu ga muno na kre ga tuma gwete ona tukara gi horo wa githomo ri mu dana konya hado ti da jeri tu mu twa githeba ri mu na he hado na kinya go yon trike ni go ri mu ko ri kontini tulu fara fara mana go town hede ya 2017 president Uhuru Muigai wa Kenyatta yes agioka kiruga marago akiuria kundu guku macaria na ni kwanyuri niki farafara yura mari mogo eh akiwa ni guthondekwa imirite na Uhuru akiwa akira macaria thore kona ihenya yali president decree no ame atukini na mwaka 2018 farafara dali thondeke so gebagi akamusara ga konige gidhie gisaria marori na nyamusi ya kumoda farafara mali mama ugithie ngikira kwali waste cio the odongari cio kliniki cio mana ireketie kwali ne gari ria keri ngithie na ido dali kiugo ne dali ni kanda ro ma ginya tv ne akone ro kwanyu tukalia na mudu etago Victor ego ka e news akaiga Icagaki ni aroria president ari dikane kiriko ma Victor kino dia na rio kwa ari kane kiriko mwali kane ri na ndo marango ti farafara ne ga odeka president ya kamiona kuwa ulige gyona nige dehani na mwako ge 2019 the same thing immediately mweri head twali na hagi kura mafara ya marago ni guthondeku kiwoko ki gyoka guko ni mudahuriro naguo na ikura ni guthondeku na ni mudahuriro the immediately gimago kuno dadhi ge samania na engineer ule wa ni tu athondeka fafara yo to dito ni samania na ke hadu mukawe ta guthika greens ni national government national government tukiuma hau gero isa kandu kabe kole rege to godore ka farfara yo ni farfara ri dai kino wo ni farafara ono ta ni da mak ni nyoe kuma hau kole wa ko isa kino juge onako kwenda to farafara to ige isa ka ki dai kino go farafara ge wa dode ke iro ni more than 90% Nedrikali. Ni wada tu. Nedrikali. Na dai kino go tulalia na ni juhe na farafara ta inya go kogithorekero. Na farafara icio inya
nisigo kwa sigo dole. Kwa nalimu dana di ginyo tuka hitani ya ginyaka wa nalimu nikule da kwa ingu siyele siya kera. Uko na kera ane ala ya kutu oleka wa kwa Icagaki. Gabi gami wala ni kumate wala ginyo kule kwa ISCC. Gabi ginyo kwa ISCC. Yudo wa kitu kita kura kule kere liya kwa kwa. Gato kwa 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 inde kwa wala duka beko di kule hige. Gona farfa idatu nda di doka nada wale kera. Kama u dhina wote ti nehe daga ukoro ukemenya ni kiyo rabi kugera. No mine no viku ligari ke murango tule higiri yu. No kwa uhuru kwa kwa higiri yu. Kwa uhuru kwa kwa higiri to murango na uhuru deda haku yu kwa kwa Dedete inegane. Uhuru dedete inegane na nini. Adaga uwira. Ewe uhuru edaga development peke yake. Nekio kinyo na ukwana siyasa ya tuwe na siyo. Uhuru negea ngatiri. Mwana liyo hura mwaka wa 2022. Na daikeno tulio 2018, tulio 2021, 2019, 2020. Adwe siyo yu dekuru tila doi na hale. Uradi kwe siyo ya tunyo karo kama itekia 2022. Nukwereza nyo kakoro uko. Kile keifata mono ni hale ya uli, uli igali ige murango. Dani juu we ugikoe njia tena ogi yamura kwa sile higo. Oh yes. Kuhu. Ndagio. Na wage dione wage shongo mwa. Mwari wage shongo mwa do nera ruga makule kwa mugoga. Mugoga ward. Ajirani ya gogo dhomu he mbudhi. Shia koho ya kura. Niyo kentu kwa la kimuna tabi wanatari hemu natawa kwa muna. Na rata hiki muna tabi udaike ya nogo. Kama ule kekutari ni wage. Na wage shongo mwa ni mugoga ya. Ndagio wage shongo mwa wishi yu. Mwedhia muna tolde da ukwela tabi udaike ya nogo buwana kama u. Hena kaudutulali na mulata wako uyu wa ahali. Yes. Last time ndati tegano yu ginya ilato ni yado Aled Cruz. Dan nitiru katu Cruz ya kwa siyothe, kuhangina siyanasi ya kwa siyothe. Gami encouragement ya kudhika Aled Cruz gana yu kido ilato tagiri idhada tu. Gami kundi simbitiwe siyanasi ya kwa. No, odoro, hee, thank you, niko. Odoro adigithi yali, ni ura muhangagira mwana na tiwaku yeye tukwe mshiari utete mwana no odolora da lora adubura mashiri ni mako wewe ura hangira siyana itali siyaku no he mudo tete siyake asiyarete taliu deke no he mudo jirele yato taliu negu dinyu negu na ilato giri ya gemwa adu ilato hini siyadu giri hini oha siyana ndi odole siyana yako kaya usio no mudo mwaga he mudo mwana tama hako we kore kakedi kumugweta na kio giraji ulangi ya ule ya gweda tudi ale lili ya wako kuno ginyo hangiri ya duwaku chance isi wale kia kuneo ni mwadhani tika kutika diyo rute ulute wilu ulute wilu leo neto ne Jehova na wale kia kulute wilu osu neju ni uko wakita hivika nedo igi muno talu he mudo dona haa nyadikia message mudo leto Dr. Kit ajira kwa wakudu kita kwa hali ya bypass ayadagi horo wa gypsum ajira madhado kumatatu ni make kabisa ataleto atago Dr. Kit awa nego kuogera madhado kumatatu thank you Dr. Kit iyo nzuri madhado kumatatu masi yana kule siana idhome lini kukwenda kukwena kita kiko kina fata ni uligarige murango sio na jeva kuligarige njirane na muno ona yata lideke no nejo idhado kule kuna kudu yuma nari kuhu ona kutu yumbude nego utaidia todo nani hama udo mele kana matatu supportaga githomo good nyebi githomo li githomo ni githomo hithi ya dirikaga githomo itheru thank you muno githomo murimo eh beseria ni edutaga cia mushara wakwa githomo murimo na mushumare good no mushumare yani wa timodo mushumare wa kando haku wae na kiro kiko kina maudu mangu matatu ni mogua na ulitu maya mage ma pre-wedding ni matida gaga githomo murimo na kodo waku wa mushumare maya mage ni ma dilu tagabia ni dilu tagabia ehi lukama siya maudu mangu matatu hivu talile keno kukwira uharwa wing to fly eno dakura ya hope the children hene yake da kura ya KCB hene yake account hena ige idatu guko gidi kongangana immediate makoyabia tini meko hede nya da direct to like my identify sia na isiyori si toro kure dukuru oh OTP nya da sika tuwa kwa kwa siga toro kure dukuru mathi mare kure ya mwana etu etu oh tikure arathomagira kure eguthie kure eguthie Ruwe na ulitwa ya mwana riku neyanwo. Na moke makagwe mwana musi wa ule wikarete. Wikarete. Tugataru he mwana wetu Muranga High. Wish kuri tagwa guo. Muranga High School. Is one of the national school. Na mwana wetu tagwa Kamau Kangethe. Wa kuma tuge Icagaki Primary. Arare na 41. Ruwe guthie kuria Muranga High. Uge mwana ule tagwa Kamau Kangethe. Arare hero BSC kisira imakore wing to fly. Oh.
tanyitane na gatagatu ine kagwera kwira nigo mwana ucio tukene hekoyo ri he teacher athukuru kule primary ya athomagira ah sivwa ile yo muhujyo akanda sia ile icio na ndo na sia ile sikosio ine no masaura mwana ucio urauga atia Really good party, you come. Tell you that I could at the area. No one was your head that took an electric near a carrier. Did him with more no one was you. Mudre oe more no see you, and head teacher of the Kuru, Primario, Ado Magera. Nadu to a lyrical. Leo. Legain, I see, head menuaco. Nadigim who you can derico. Lea mother, mother. I'm a mother, mother. I don't know, Madia Macamina, my identify one, no, they know, and I wouldn't have to kill them. On a Caribbean, I took a colleague to her to the Twitter, so I have been to the Atoyaki Harabi Tegomo. Legis Bisica, and a modus and Nekoaki Minica, aimed at my dad, Anna. Nego to Rayoka to Catarica, Modeca, no worry, Nego to Rayoka, Mano, Roda Cuneo Basalidi. Brother, I can assist in Canada, Ori, make a little. There no colleague in Wanawako. Kana mwana wa brother yako nige no teitheke musi uriko ucio nige no ayuteitheka no heka ruka mudanda utieka mu andu matari mamenya ati no ko kamuda ikeno gutwe nawe ni waruta wira guko na brother yako kana sister yako ona muka kulimbia gwakwe mfanye torade yako mimi odi ukole mudu rege na for an example umwali president wito afuri wa Kenya nyoge di ukole brother yake Nikara na rahu kera toragi. Ah, kan we legi mudu ngi atwite legi no mwana orphans legi mudhi we ithe ne akwire no mutumi uri tigirwo mwana ucio ri no ekugano wadigo no mutumi uri legi no mutumi yone nasino akor ko magende adigo ni kanwa ni tikira ko ito ne ni ko to tuma grei tora ni kamenye kanete ri ikarite ndigo mwana ucio menye ko ri ko agiteithio no ginya itora ri involve one getha kumenya ke mwana uyo fio fio ne ara deserve ko he uteithio kana no ne uteithio na njira eke exactly ni getha gutiga giteithio ungehota gwiteithia rugo nugo da ko rugo ne gutoko tugika na ni no njuge kore gwito kore gwito etoko ri konyitira ciana icio na uri ogikeda kugweta ni ati thini wa matura andu aingi ni mamenya ati mwana ucio no ngoka ku transform matura mau na tukoro tunyitane wega na tuhote kuthondeka mwana ucio niguo akorwo aikarite onake gitini ki gyo togori naguo naguo he mundu andumira riri ati form iria ukoragi horo wacio cia scholarship mwana urahitukire Oh, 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 oh,
kumira mudo erutera kudita ichi chumirete ni wega tuka chihuthira tondu ugire atire igai rege utike igai rege na iko kwa hala igire ketoni na tondu ko demo sia so hanini re tarinda iko hala do ma komentete ma kaiga na yo sia sa kwa mura iga ti daike no gutika gena referendum ni ndo wa ni mwito COVID-19. Yes, tokere. Na tuwe tika bisi daifa tumwe nogi. Iko daike nogo wana governor. Gedura no ni kiotke ya mwari wakanana li. No mwige kutika gena gedura no tuge bisi ya pitoro mwe nogi. Gedura no kutike kutoro mwa kogi. Kukuni kukweda kuwira ando igine meti kire. Ako wane siyansa ule tuwe nasio. Ule kuhuwa na nguwa wikalete. Neguwa. Na nogi nyafuru yudhi nabere. Ugo horo. Mie mwikali wa Wode Icagaki. Marago County. Marago County. Na hali ya huo the 40 wode wa kinya na ginya hali ya me diaspora wabele mwenye hikule gai na mwilimuwe tugelie kuhigitira na kuhithamba naguwa tugelie kuhigitira na kuhigitira na social distance
tonda kufatara rosio na inura fatara rosio nigo tukaru kinyaniria rosio wega na tugiye na thayu muingi na mureke tunyite tumiyobindie ciana citu ya mwarimu na mukawega Lego, thank you muno ni ndo wa gwitikira guka Charles Mwangi MCA wa Icagaki ward gukira tene na gwitikira guka kuri uchuria na gutire mishara ni kwirutira kunene thank you muno asante sana rekede tucho tushikinyi hau nigetha njoroge wa githinji agena ihida ria kwaria maundu makora matamushie maundu megi utoro na marina mutaramu gwito Monica Kariuki ni ejetago kama uwa kangethe na kidu thoire no mehe